Andu ingi meigagira ngirwa nene mundu atangiruga agatura ageragia kumiruga. Ngerio horo wa ngirwa ndirario horo wa unrealistic objectives na goals. Mundu weigire kiundu kinene mbere yake ati agakena giakinyanira na ni kiundu kinene kumukira. Reto kwario horo wa goals waragia horo wa smart goals. Reto aru smart tukario horo wa let your goals be specific. Let them be measurable. Tukagithio guo ciothe nginya igatuika achievable. Nona niki tondu no weigire ngerwa itari realistic itangirugika. Weigagire cioneki ingikinyanira. Hindi twaragia na atumia kuria muthenya wa ramithia kanitha wa AIPCA. Nindamerire matige gucetagira athuri ao ngerwa nene. Na matige gukompeaga micii yao na ya neighbor. Ona ya muru wa nyukwa na muthuri gutiga gukompea naguo. Nini wakiguire nyina mari mne wa marida ni mara kire broti ire yao magurire Kamuru riu makite ngorofa 5 ithuire no ngai we kuria tukaimerera ucio ni mutumia urahe muthuri pressure akaheo pressure makakompea nacio makariganirwo ithuothe tweranire o andu mene ihenya ria uria gutengera o mundu ihenya riake ria muturire pia gutengera ria Sheshe ni hakuhe nawe.